tu ona watu ona haha tuhuona gakombe karia uigaga ndiro riria wabatara kunyua gacai gaku rucini uthiaga ugakoya ugekira cai ugacoka ugagacokia haria uguo no iguo tuhuana mbere ya Ngai no gututumira tu atutumagira nigetha tugukinyiririe ndumiriri ya Ngai ona ndungata ciaku igukinyiririe ndumiriri ya Ngai na uihurirwo kuhitukira kanua ka reverend kuhitukira kanua ka our bishop uihurirwo kuhitukira kanua ka our pastor Monica uihurirwo kiria Ngai endete kuhitukira tunua twa ndungata ciothe cia TV uihurirwo kiria Ngai endete nie ndiragana mundu no ndiragana Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru uri uthiaga na mbere na gutubundithia na gutumenyithia ati maundu mothe maria monagwo tamarikie ne mbere ya maitho ma mundu mothe ni matuhu no kiugo kia Ngai kiu nikio gituraga na nikio gitumaga mundu athereme na nikio gitumaga mundu akinyuki ikinya na riu ringi ikinya kwa riu ringi kiugo kia Ngai ti bete otoguo my sister kwira ona ti mukwanju ona ti kiria gitumaga kigituma thamaka Jesu thamaka muthamaki thamaka ni tondu ni uri hinya tuthamakirio na ithuĩ rucini rwa umuthi ni tondu wi Ngai. Thank you, Lord. Thamaka Jesu thamaka Jesu thamaka muthamaki wa Zayuni muruthi wa Juda thamaka Yesu thamaka Jesu thamaka Jesu thamaka Jesu thamaka muthamaki wa Zayuni muruthi wa Juda thamaka Jesu thamaka Jesu thamaka Jesu thamaka muthamaki wa Zayuni muruthi wa Juda thamaka Jesu thamaka hakuna wa kufanana na Bwana hakuna wa kufanana naye hakuna wa kufanana na Bwana hakuna wa kufanana naye hakuna wa kufanana na Yahweh hakuna wa kufanana naye hakuna wa kufanana na Nesi hakuna wa kufanana naye wewe ni Bwana wewe ni Bwana wewe
maweko makune maneno. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Siwezi bila wewe, siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana. Unyite gwoko Jesu, unyite gwoko Jesu, unyite gwoko, unyite gwoko Mwathie, era Ngai akunyite guoko haria hothe uri, maundu-ini maku mothe, era Ngai akunyite guoko. Ndiũhota itarĩ nawe, unyite guoko Mwathie, guoko Jesu, unyite guoko Mwathani, itakani waku guoko Baba, tembea nami Roho, tembea nami Roho, tembea nami. siwezi bila wewe, Siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana. tembea nami Roho, Tembea nami Roho, tembea nami. tembea nami Roho, hatuwezi bila wewe. O mundu ni atware mbere ya Ngai, wewe Facebook, wewe YouTube, wetware mbere ya Ngai, wire Ngai uria arenda rucini rwa umuthi, ambararia ritwa ria Ngai, tugeria ritwa ria Ngai, nenehia ritwa ria Ngai rucini rwa umuthi, hoya gwitikira, hoya gwitikirika giti-ini giake gia tha, hoya gwitikirika na nĩ agũgwĩtĩkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Jehova, twĩ mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũgĩgũtĩa gũkũ gwa Theophilus TV mũrata wa Ngai, tũgĩgũkumia gũkũ gwa Theophilus TV mũrata wa Ngai, tũkiuga ti-itherũ we no wika mũthamaki wagĩrĩirwo nĩ gũthamaka, gũthamaka mũthamaki mahunjio-inĩ mothe, gũthamaka tabarĩra-inĩ ciothe mũthamaki, gũthamaka kũrĩ eroreri aitũ mũthamaki mwene hinya wothe. Thamaka Jesu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, mathamaki Jehova Ngai, mathamakĩre mwene hinya wothe, thamakĩra ngoro ciao Mwathani, aya me mĩciĩ-inĩ, aya mũthamaki me mathabarĩ-inĩ, aya me bũrũri wa ũgeni Ngai ithe witũ, ũromathamakĩra mũthamaki mwene hinya, thamakĩra mawĩra mao Jesu mwega, thamakĩra ũhonokio wao mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro ciao, mathamakĩre Baba witũ, ũguo nĩguo twahoya, gĩtũmi kĩrĩa twĩ haha mũthamaki
muthamaki twi haha tunengerane ngoro citũ kũrĩ we twi haha tuthaithanĩrĩre ngoro cia andũ aku kũrĩ we Mwathani twi haha tuthaithanĩrĩre ndungata ciaku muthamaki mwega ũrohutia ngoro cia baba ũromahotanagĩra muthamaki mwega ũromaririkanaga Jehova Ngai ithe witũ na njĩra ya wari mwene hinya ũngĩgĩka ũguo baba witũ ngumo na ũgocine kũrĩ we baba ndĩragũtĩa nyarĩrĩ-inĩ ciaku ngakũgoca nyarĩrĩ-inĩ ciaku ngagũkumia nyarĩrĩ-inĩ ciaku baba ngauga nĩ wagĩrĩire mwene hinya ngauga gũtirĩ ũngĩ ũhuana tawe muthamaki wa Isiraeli we nĩwe Ngai igũrũ rĩa ngai ciothe we nĩwe ũhotaga maũndũ mothe Mwathani ona marĩa marĩ kĩriga mbere ya andũ aku baba witũ we nĩ ũkũhota mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkũingĩrĩra muthamaki na nĩ ũkũhota baba na nĩ marĩ gũkumagia Jehova na makanĩrĩra makauga atĩ ti-itherũ we nĩwe Ngai makanĩrĩra makauga atĩ we nĩwe ũhotaga matikariganĩrwo kuga nĩwe Ngai ndũkanarekererie tũnua twao tũkariganĩrwo nĩwe kuga nĩwe wĩkĩte muthamaki twakũgoca na twakũnenehia arĩ we Ngai wa ma arĩ we Ngai wa kũgocwo arĩ we Ngai wa kwambarario arĩ we Ngai wa gũtĩo mĩtũrĩre-inĩ itũ muthamaki nĩ tũragũtĩa baba kanitha-inĩ waku muthamaki nĩ tũragũtĩa baba tũrakwambararia muthamaki igũrũ rĩa ũtungata ũrĩa wothe muthamaki ũharĩrĩirio nĩ ndungata ciaku Mwathani twagũtũma kũrĩa guothe marĩthiaga baba nĩ twagũtũma mbere muthamaki mwega ũthagathage kũringana na ũrĩa wendete Mwathani baba witũ nĩ twagũtũma Thĩka Ngai thagathagaga muthamaki mwene hinya kũringana na ũrĩa wendete tũikare Mwathani no thingu no theru no ũhoro wa ma Mwathani muthamaki thamaka Jehova Thĩka kamomba Mwathani thamaka Naikuru Jehova thamaka Kagwe Jehova thamaka Mtaria Jehova Ngai thamaka Kawakore muthamaki kũrĩ Pastor Lucy thamaka mwene hinya nĩ tondũ wĩ Ngai thamaka baba witũ muthamaki maroho mothe baba witũ mampinga Kristo muthamaki maroho marĩa matũmagwo nyũmba-inĩ yaku Jehova nĩ twatharũria mĩbango yothe maroho marĩa matũmagwo gĩti-inĩ makarehe toro thĩinĩ wa andũ aku mahinda marĩa kanitha ũrathiĩ na mbere nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twakamata maroho mothe marĩa mangĩtũmwo njatha-inĩ nĩgetha muthamaki andũ aku muthamaki manyitwo mĩgwate nĩ twategũra mĩtego yothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twaharagania mĩbango yothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ tunapatiana kanisa lako wakfu mikononi mwako Jehova ukatawale baba yangu ukatawale Bwana twadharoria muthamaki nĩ twadharoria Jesu mwega twadharoria mĩbango yothe ya daimono igũrũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ fellowship ya muthenya wa ũmũthĩ igũrũ rĩa fellowship ya muthenya wa rũciũ gũkũ nĩ twatharoria mĩbango yothe ya ngoma ĩrĩa ĩbanga muthamaki na kuga wĩra waku ndũgũthiĩ na mbere na kuga wĩra waku ndũkũgacĩra tũrarũgama ithenya-inĩ tũkauga nĩ ũkũgacĩra kaunti ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wĩra waku nĩ ũkũgacĩra Mwathani wĩra waku nĩ ũkũgacĩra baba nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti wa rĩtwa rĩaku Ngai kĩrĩa wathereirie kũhĩtũkĩra ndungata ciaku tũkĩigue Ngai ithe witũ nĩ tũgũkĩigua gũtirĩ kuohwo gũtirĩ kĩgongona kĩohe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twohorithia muthamaki igongona ciothe cia bũrũri witũ wa Kenya cia Theophilus churches nĩ twohorithia igongona ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ngagũtĩa na ngagũkumia ngaruma maroho mothe ma daimono marĩa maugaga wĩra waku ndũgũthiĩ na mbere marĩa magiragĩrĩria wĩra waku ũgacĩre nĩ twamaruma nĩ twamaharagania twauga kanitha waku nĩ ũgũthiĩ na mbere twauga nĩ kanitha waku nĩ ũgũthiĩ na mbere twaruma maroho marĩa mothe maikagio maroho ma mbara nĩ twamaruma matikũgacĩra igũrũ rĩa andũ aku matikũruta wĩra igũrũ rĩa andũ aku muthamaki nĩ tondũ nĩ ũratũririe kũhĩtũkĩra maandĩko maku atĩ mbara ciumaga kũrĩ ithuĩ muthamaki Jehova maroho macio maikagio ma mbara nĩ twamakamata matirĩ na hinya na matirĩ na mamlaka mbara cia andũ aku nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twohorithie wendani
bara ciothe twohorithia wendo ni muthamaki kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũnene gĩa ũthingu Jehova Ngai. Maandĩko maku thĩinĩ wa Matthew 18:18 Jehova nĩmo maratwĩra kĩrĩa gĩothe tũkohorithia gũkũ thĩ ona igũrũ nĩ kĩohore, nakĩo kĩrĩa tũkoha gũkũ thĩ ona igũrũ nĩ kĩohe. Twohorithia mũthamaki ũthamaki waku thĩinĩ wa kanitha wa Guthathaiya, thĩinĩ wa andũ aku mũthamaki. Twohorithia ũthamaki waku, twohorithia ũthamaki waku Ngai makanitha-inĩ mothe. Twohorithia kiugo gĩaku Ngai makanitha-inĩ mothe. Twohora mũthamaki cioho ciothe mũthamaki iria kanitha waku kana andũ aku mangĩkorwo mohetwo nĩ ndaimono, nĩ twamohorithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twamohorithia kana igwe kiugo gĩaku. Kũrĩ mohirwo mawĩra-inĩ mao, nĩ kũrĩ mohirwo wĩini-inĩ wao, nĩ kũrĩ mohirwo hunjia-inĩ. Jehova nĩ twamohorithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrũgamĩte ithenya-inĩ Jehova tũkĩmohorithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũrauga wĩra waku nĩ ũgũthiĩ na mbere, wĩra waku nĩ ũgũtherema, nĩ ũgũtherema kũrĩ arĩa wĩthurĩire, nĩ ũgũthiĩ na mbere kũrĩ arĩa wĩthurĩire, nĩ ũgũkinya kũrĩa we ũtuĩte nĩ gũkinya nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti wa rĩĩtwa rĩaku. Thengio Jesũ nĩ ndagũkaĩra, thengio Jesũ nĩ ndakũinamĩrĩra. Wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe. Amũkĩra ũgooci wothe, rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rogocwo na rĩambarare, nĩ tondũ wĩ mũthingu na wĩ mũigua-tha, gũtirĩ ũngĩ tawe. Asante Bwana, asante Mfalme, asante. Amũkĩra ũgooci nĩ kwĩhoneria ngoro cia andũ aku. Amũkĩra ũgooci nĩ kũrurumũkia ngumo ya wĩra waku kũrĩ ndungata ciaku cia mũhĩrĩga wa Ibrahimu na Sara. Gũkũ gwa Theophilus TV twagũtĩa na twagũkumia, twakũinamĩrĩra na twakwambararia, tũkiuga we nĩwe Ngai, we nĩwe mũthamaki gũkũ, we nĩwe mũthamaki. Nĩ twagũtĩa na twagũkumia nĩ tondũ wĩ Ngai, gũtirĩ ũngĩ tawe. Asante Bwana, asante. In Jesus' name we pray. Amen, amen, Amen and amen and amen. Kwani wewe ni Mungu, Kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umepewa utukufu. Wewe ni Mungu, kwani wewe kweli wewe ni Mungu, kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umepokea utukufu. Wewe ni Mungu, kwani wewe kweli wewe ni Mungu, kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umepokea utukufu. Wewe ni Mungu, kwani wewe wastahili, Bwana, wewe ni Mungu, kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umepokea utukufu. Wewe ni Mungu, kwani wewe ni Mungu, kweli wewe wastahili, umeketi juu
kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umepokea utukufu, kweli ni Mungu wastahili, kweli wewe, wewe ni Mungu Jehova, kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, wewe ni Mungu Jehova nisiye, kwani wewe, wewe ni Mungu, kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umepokea utukufu, wewe ni Mungu. Embeleza kweli wewe, wewe ni Mungu, kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umepokea utukufu, wewe ni Mungu Yehova Yahweh, kweli wewe, wewe ni Mungu, kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umepokea utukufu, wewe ni Mungu. Tunakupenda Yahweh, wewe ni Mungu, kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umevikwa utukufu, wewe ni Mungu Jehova nisiye, kweli wewe, wewe ni Mungu, kweli wewe wastahili. Umejaa utukufu kwenye kiti cha enzi, umejawa utukufu, wewe ni Mungu. Haleluya. Hakika wewe ni Mungu uliyeketi juu sana, umevikwa utukufu. Hakika utukufu wote ni wako Bwana. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu uliyeketi mahali pako pasiri. Wewe ni Mungu uliyejaa utukufu. Wewe ni Mungu uliyependeka na mioyo yetu. Wewe ni Mungu unayetupenda. Wewe ni Mungu. We love you. We love you. We love you. Haria hothe uri Ngai umwendete. Ngai umwendete. Ngai umwendete. Gwendete. Yesu wakwa ni gwendete. Oh yes. Gwendete. Thank you Lord. Ngoro yakwa yothe. Thank you my Redeemer. Kwishiragia. Hallelujah. Otukona muthenya. We love you Lord.
nikwendete. We love you, Lord. Yesu wakwa nikwendete. Nikwendete. Yesu wakwa nikwendete. Nikwendete. Angoro yakwa yothe kwishiragia otuko na muthenya. Nikwendete. Yesu wakwa nikwendete. Nikwendete niye. Nikwendete. Yesu wakwa nikwendete. Nikwendete. Na ngoro yakwa yothe kwishiragia otuko na muthenya. Nikwendete. Yesu wakwa nikwendete. Nikwendete. Yesu wakwa nikwendete. Nikwendete. Na ngoro yakwa yothe kwishiragia otuko na muthenya. Nikwendete. Yesu wakwa nikwendete. Kumariria inawe twedanire. Oh yes. Toirio memenyereire. Oh yes, my Savior. Wendo waku Oh yes. Yesu niwonete. Nikwendete. Yesu wakwa nikwendete. Nikwendete. Yesu wakwa nikwendete. Nikwendete. Na ngoro yakwa yothe kwishiragia otuko na muthenya. Nikwendete. Yesu wakwa nikwendete. Nikwendete. Orugu mwega nikwendete. Oh yes, Lord. Nikwendete. I love you, Lord. Mbeneza nikwendete. I love you, Lord. Nikwendete. Jehova nisi nikwendete. Nikwendete. Yesu wakwa nikwendete. Yeah. Nikwendete. Tukwendete Ngai. Yesu wakwa nikwendete. Tukwendete muno. Nikwendete. Tukwendete Ngai Mungu wa thĩ na wa igũrũ. Na ngoro yakwa yothe kwishiragia otuko na muthenya. Nikwendete. Yesu wakwa nikwendete. Nakupenda Kupenda. Yesu wangu nakupenda. Nakupenda kwa moyo wangu wote. Nakuwaza usiku na mchana. Nakupenda Yesu wangu, nakupenda. Nakupenda Yesu wangu, nakupenda. Nakupenda kwa roho yangu yote. Nakuwaza usiku na mchana. nakupenda
nakupenda Yesu wangu nakupenda, nakupenda kipenzi changu nakupenda, nakupenda kipenzi changu nakupenda. Yes, Lord, I love you. Nakuwaza usiku na mchana. I love you, Lord. Nakupenda kipenzi changu nakupenda, yeah. Nakupenda, Nakupenda kipenzi changu nakupenda. Ukiwendo wa ngoro yako wa Mwathani. Nakupenda kwa roho yangu yote, nakuwaza usiku na mchana. Nakupenda Yesu wangu nakupenda, arata kwa no wariama kwedete shana shakwa no iria shikwedete. Yes, Lord. Guthathaiya no iria shikwedete, My sin. tokwedete Jesu mwega ni tokwedete ithuothe. Jesu wako atukwendete, tokwedete shito ciothe wiciragia utuko na muthenya. Tokwendete Jesu wako atukwendete, ithuothe tukwendete. ona Jesu rĩmetithi-inĩ wako atukwendete, ĩra Ngai nĩ ũmwendete. Wele Facebook na YouTube ĩra Ngai waku nĩ ũmwendete. Tukwendete Yesu witũ, Tokwendete, tokwendete Jesu witũ, tokwendete. Haleluya. Thank you, Lord. Nĩ tokwendete Mwathani, tokwendete Ngai, We love you, Lord. tokwendete mwene hinya. Gũkũ gwa Theophilus TV nĩ tokwendete. Wĩ mũrata witũ, wĩ mũrata wa hakuhĩ, nĩ tokwendete Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli Oh, yeah. Oh, yeah. memĩgwate mameraga toinĩre inyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ore mũtũkenie. Manyitĩtwo memĩgwate arĩa mamanyitĩte mameraga toinĩre inyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ore mũtũkenie. Ngai mũto, Ngai witũ, Ngai mũto, ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Tũtingĩina twĩ ngombo. Ngai witũ
gona rere muoyo twahotha tumuinera twigombo Ngai wito twacinaga cirĩ wũira warĩa matonyorora wothe moro wa mũndũ ohorete nĩ muohore tũtirĩ na igai rĩa ũkombo turakuhoera mwiroreri wa Theophilus TV wohorwo cio ciothe nigetha uinagire Ngai waku wabararagie Ngai waku utugagirie Ngai waku cioho ciothe Ngai arokuohora minyororo yothe Ngai arokuohora arogutua kiria endete kimutungatire ona inyuĩ mũrĩ kanitha-inĩ Ngai aromutua kiria endete kimutungatagire ruci-ini rwa ũmũthĩ cioho ciothe Ngai aromuohora nĩ tondũ we nĩwe ũtuohora nĩwe ũtũruta ine uria tuiketio ni mucukani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũrĩohore uga harĩa hothe ndĩ muohore Guthathaiya
ndĩ muohore gũkũngũiya rĩtwa rĩa Jehova. Amen, amen, amen. Nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Tũgagĩkena na tũgagĩcokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa wĩhokeku wake, nĩ ũndũ wa tha ciake, amen, nĩ ũndũ wake mũnene ũrĩa ũtarigaga, nĩ ũndũ wa tha icio ciake citũire cirĩ ritũ. Amen. Tũgĩgoca Ngai na tũkamwambararia. Amen. Tucokererie twihokete nĩ kũrĩ kĩrĩa Roho wa Ngai atũigĩire na nĩ atwarĩire metha na kĩrĩa atũihũrĩire nginya ihinda-inĩ rĩu kana mathaa-inĩ macio mahĩtũku. Wĩnyitire mũrũ wa na mwarĩ wa ithe witũ na ũgaĩre ũcio ũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tondũ nĩ njũĩ kumia rĩrĩa twambanĩrĩirie nĩ kũrĩ na kĩrĩa Ngai witũ akũgaĩire ona niĩ nĩ ũguo, na nĩkĩo gũcokereria haha nĩgetha tũgayane. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mũrathimwo nĩ Ngai na mwĩke wega. Tũgĩthiĩ gũikĩria hanini tũcoke tũcokererie. Ngai witũ nĩ mwega. Amen, amen and amen. Toka kore we Ngai.
ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati magĩũka ndagatũrekereria gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtooria thũ citũ twathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio Jehovah no hotawa yore hinya moige hallelujah negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwe ndehokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwe ndehokera kiugo kiroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mbũrũ imbara ndũĩra mbara ĩno negeretie negeretie nenemeto
Asanti Yesu, asanti sana Bwana Yesu. Asanti Yesu, tunakuabudu. asanti Yesu, Tunakuinua. asanti Yesu, asanti sana Bwana Yesu. Asanti Yesu, asanti sana Bwana Yesu. Asanti Yesu, Erokamano. erokamano, Erokamano. erokamano, Erokamano. Nyasaye. erokamano, erokamano, Nyasaye. erokamano, Nitwakwambararia. nitwakwabararia, Nitwakwambararia. nitwakwabararia, Wakwambararia Yesu mwega. nitwakwabararia, nitwakwabararia Yesu mwega, nitwakwabararia, Twakuinamirira. twakuinamirira, Twakuinamirira. twakuinamirira, Twakuinamirira Yesu mwega. twakuinamirira, twakuinamirira Yesu mwega, twakuinamirira, Nitwagotea. nitwagotea, Nitwagotea. nitwagotea Yesu mwega, twagotea, twagotea Yesu mwega, nitwagotea, Gutiriogetawe. gutiriogetawe, Ondakatawe. gutiriogetawe, gutiriogetawe, nitwagotawe, Mwega, Yesu mwega. Yesu mwega, Yesu mwega, Yesu mwega. Yesu mwega, Nitwakwambararia. nitwakwabararia, Nitwakuhyogoshi. nitwakuhyogoshi, Nitwakwambararia. nitwakwabararia, Twakwambararia Yesu mwega. nitwakwabararia, Twakwambararia Yesu mwega. nitwakwabararia, Twakwendiheri. nitwakwabararia, Twakwendiheri Yesu mwega. nitwakwabararia, Ore Ngai mwega. ore Ngai mwega, Ore Ngai mwega. ore Ngai mwega, Ore Ngai mwega mwathani. ore Ngai mwega, Ore Ngai mwega mwathani. ore Ngai mwega, Ore Ngai mwega mwathani. ore Ngai mwega, Ore Ngai mutugi mwathani. ore Ngai mwega. Hallelujah. Amen. tukaigua tukenete Amen. nĩ gũkorwo twĩna Ngai mwega, kana tiguo? Nĩguo. Nĩ gũkorwo twĩna Ngai mũtugi, Amen. nĩ atũtugire na kĩheo kĩa muoyo. Nĩguo aya twĩ kanitha-inĩ nao githĩ mũtitugĩtwo na kĩheo kĩa muoyo? Amen. Ũguo twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ wega. Githĩ tiguo my sister? Wĩtagwo atĩa? Nyambura. Nyambura nĩ ũtugĩtwo na kĩheo kĩa muoyo. Ngona ona my sister Ruthi Kimani nĩ mũtuge ona mũtuge na kĩheo kĩa muoyo. Tũgakĩgoca Ngai na tũkambararia Ngai. Nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku. Ũyũ tũtugire na kĩheo kĩa muoyo. Ũyũ Ngai mwega na wa kũgocwo na wa kwambarario na wa gũtĩo, wa kũinamĩrĩrwo, Amen. wa kũheo ũgoci wothe. Amen. Ndĩraigua o kũnyiha na kũmũturĩria maru ma ngoro oro hamwe na ma mwĩrĩ. Ngĩmwĩra niĩ niwe mwene niĩ, onawe niwe mwene we. Amen. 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 Haitũ no ithenya ritũ tuoyaga, na tondũ niwe mwene ithuĩ, haitũ no ithenya ritũ tuoyaga rĩa gũikara na ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma na kũmũmathia mũno, toguo mũkire kũmũmathia. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ gwa Theophilus TV mũtikariganĩrwo nĩkuo tũrĩ, mũrata wa Ngai, na rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo na rĩa mbarare. Na tondũ mathaa maitũ no mathiangu-rĩ, tũgakĩingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai, Isaia 48. Isaia 48 tukaigua
uria Ngai ekwenda kuga nie tinie ni ndire na ndingi korwo ndi na uge wakwa no mahinda maria ndanengera kanua gaka Roho Mutheru ni augaga kuringana na uria endete ritwa ria Ngai rirogocwo. Amen. Amen. Na kiugo kia Ngai kirauga atiriri tathikiriria uhoro uyu inyue nyumba ya Jakubu o inyue mwitanagio na Israeli tamuthethukite mukoima githima-ini kia Juda o inyue mwihitaga mukegwetaga ritwa ria mukigwetaga o inyue mwihitaga mukigwetaga ritwa ria Jehova na mugathathaiya Ngai wa Israeli inyue ona inyue wihitaga ukauga atia ndihitaga nie ngauga atia na maandiko ni maranjira atiriri inyue mwitanagio na Israeli tamuthethukite mukoima githima-ini kia Juda o inyue mwihitaga mukagweta ritwa ria Jehova mugathathaiya Ngai wa Israeli no mutimuthathayagia murongoretie uhoro wa ma ona kana mukarongoria uhoro wa uthingu muthongoragia Ngai muthathayagia Ngai we uri TV-ini na nie ndiri haha ri we uri Facebook na nie ndi haha ri thathayagia Ngai kumagia ngoro-ini yakwa atia mukarongoria uhoro wa uthingu ati maandiko maratwira atia ati tukwambiriria o inyue mwihitaga mukigwetaga ritwa ria Jehova na mugathathaiya Ngai wa Israeli no mumuthathayagia murongoretie uhoro muthathayagia murongoretie uhoro wa ma tawi urie muthenya wa umuthi mahinda mari uthiaga thiini wa nyumba ya Ngai ri uthiaga urongoretie ki mahinda maya tokire guku ruthi kimani guthathaiya Ngai ri toria ngoro yaku ihinda-ini riri kana hihi yukire kana ni ona nie ndi urie ngoro yakwa ri ndita Pastor Betty ri njukire kurongoria Ngai no horo wa ma thiini wakwa ukire kumatha Ngai we no horo wa ma thiini waku ritwa ria Ngai witirogocwo kiu ni kiuria kiria ubatie kwiyuria na muthenya ungi ni ndiraingirire haha kanyumba gaka kena haha thutha ndirera Ngai na korwo twika uguo kungikinyirirwo ni kuri undu thiini wakwa ucuthagiriria ati ona ndarugama mbere yaku Ngai undu ucio handu ho wone uthathaiya uria nie njukire guthathaiya wona undu ucio wona umi wakwa wonaga undu uria we ungiona uria ringi ningi korwo itoi thiini wakwa ndirera Ngai ni kaba unginjehereria undu uria wothe ungikorwo ukiona karoro gothe ungikorwo ukiona thiini wakwa ati ni ngwitaga ngakorwo ngita mwathani no uthathaiya uria thathayagia naguo ti wa uhoro wa ma ritwa ria Ngai witu rirogocwo uthathaiyagia Ngai atia uthiaga nyumba ya Ngai kumwetha atia ukiruta wira ri ni urutaga wina uhoro wa ma thiini waku ati ukamenya uguo ndirauga thiini wa ngoro-ini yakwa uguo niguo kuri ndauga ni nyendete Ngai thiini wa ngoro yakwa gugakorwo nima Ngai acuthiriria ndauga ni nyendete Ngai iguru giti-ini giake gia tha kia unene na kia uthingu aracuthiriria ngoro yakwa thiini akona wendo ucio thiini wakwa ritwa ria Ngai witu rirogocwo ati ndarona
rumena thĩinĩ wakwa, ndarona njuku, ndarona atĩ thire gũthathaiya Ngai ndĩna haide na agenda, atĩ wona ndathiĩ gũthathaiya Ngai ndĩrathathaiya Ngai ngĩhũraga ruthi kĩmani, anjũthĩrĩria ũguo arona kĩ thĩinĩ wakwa, na ũhoro ũyũ wake wa ũthingu thĩinĩ wakwa, nĩ gũkorwo andũ acio metaga a itũũra rĩrĩa rĩtheru na makegiritania na Ngai wa Isiraeli. Acio metaga a itũũra rĩrĩa rĩtheru na makegiritania na Ngai wa Isiraeli wa ngoro ciao mangĩthuthurio nĩ mũthuthuria ũrĩa ũthuthuragia ngoro, tiguo mahuana. Metanagia tu na rĩtwa rĩrĩ, no maingĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, rũmena rũmaihũire ngoro-inĩ, ruo rwa kũrathimwo igũrũ rĩa mũndũ ũcio ũngĩ rũkũihũrĩte ngoro-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Atĩ ona angĩona mũndũ ũrĩa ũngĩ akĩingĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, kana angĩona mũndũ akĩina kana akĩhunjia, ndĩrarigwo arahunjia kĩ? Nĩ tondũ rĩrĩ, ndirongoragia Ngai wa ma, no ndĩgiritanĩtie na hitha na rĩtwa rĩa Ngai. Nĩ ndĩreraga Ngai, ngera Ngai atĩrĩrĩ, nĩ kaba ũngĩteithia ngoro yakwa, nĩ kaba ũngĩteithia ona kanua gaka gakwa, mahinda marĩa kararuta wĩira gatikarutage wĩira wa kwĩhitha kana wa wĩira wa kwĩgiritania tu na Ngai, nĩgetha ruthi kĩmani anyone atĩrĩrĩ atĩ nĩ ndĩna Ngai. Nĩ kũrĩ muoni wa ngoro ũrĩa ũtabaraga ũguo wĩkĩrĩte kana ũrĩa njĩkĩrĩte, ũrĩa ũtabaraga ũrĩa ndĩhumbĩte kana ũrĩa huana, nowe acũthagĩrĩria ngoro. Agũcũthĩrĩria rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ we Facebook, we YouTube rĩ, we Ngai akũrathimĩte tũkanyitana nawe thĩinĩ wa Theophilus TV rĩ, kĩũria kĩrĩa ingĩkwĩra wĩũria atĩrĩrĩ, nĩ kwĩgiritania wĩgiritanĩtie na Ngai wa Isiraeli, kana nĩ kũmũhoya ũmũhoyaga na ma na roho? Wĩgiritanĩtie nake kana nĩ kũmũhoya ũmũhoyaga na ma na roho? Tondũ maandĩko maratwĩrire atĩa mũthenya wa ira, atĩ nake mũndũ ũrĩa wendete maũndũ ma thĩ, ũcio wendete maũndũ ma gũkũ thĩ, nĩ ũthũ agĩaga na Ngai gũthamakĩra indo cia gũkũ thĩ, kwĩiguithania na indo cia gũkũ thĩ na maũndũ ma thĩ. Ngoro yaku ĩhuana atĩa? Ngoro yakwa niĩ rĩ, ĩhuana atĩa? Ĩrathathaiya Ngai ũrĩkũ mũthenya wa ũmũthĩ? Ngai ũyũ ngegiritania na Ngai nĩgetha ndĩgiritanĩtie nake, kana nĩwe hoyaga Ngai wa Iburahĩmu na Isaka na Jakubu, atĩ Ngai oka thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩ ekuona kiugo gĩake, nĩ ekuona rĩtwa rĩake thĩinĩ wakwa, nĩ ekũrĩona rĩtwa rĩu njĩtaga, nĩ ekũrĩona nĩ tondũ ndĩrĩtaga na ma na roho. Acũthĩrĩria thĩinĩ wakwa rĩ, nĩ ekuona kiugo kĩa ma thĩinĩ wakwa, kana ekuona ũndũ wa kwĩgiritania. Gũtirĩ kĩndũ ekuona thĩinĩ wakwa gĩtanĩtio nake, no anjũthĩrĩria ekuona maũndũ ma thĩ marĩa metanĩtio na niĩ, marĩa niĩ njĩkĩrĩire mũno ya Ngai. Ekuona atĩa? Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ta wĩyũria atĩrĩrĩ, Ngai acũthĩrĩria ngoro yaku mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ekuona nĩ kwĩgiritania wĩgiritanĩtie nake, kana no kũmwĩta ũmwĩtaga Ngai wa Isiraeli? Thĩinĩ waku ndarĩ kuo, mũtũrĩre-inĩ waku ndarĩ kuo, mũtũrĩre-inĩ waku mahinda marĩa wĩ gũkũ rĩ, ndarĩ ho, tondũ ndũmwĩhokaga na ndũmũcũthagĩrĩria, ndũmũneaga maũndũ maku ũtwaraga kwa mũganga, maũndũ maku ũtwaraga kwa divaina. Nĩ kwĩgiritania tu ũkoragwo nake. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo na rĩa mbarare.
mathaa maitũ nĩ mathira tũgagoca rĩtwa rĩa Ngai na tũthiĩ tũkĩyũragia kĩũria kĩu kana we nĩ kũmwĩta ũmwĩtaga tondũ marerwo atĩrĩrĩ meĩtaga itũũra rĩrĩa ira itheru na makegiritania na Ngai wa Isiraeli. We nĩ kwĩgiritania kana nĩ Ngai waku? Ona niĩ ndĩyũrie nĩ kwĩgiritania ndĩgiritanagia nake nĩ ũndũ wa atĩ kũrĩa thomaga nĩ mahonokete na nĩ metĩkĩtie Ngai rĩ ngegiritania nake na Ngai wa andũ acio kana nĩ Ngai waku ũrĩa niĩ njũĩ mũmbi wa thĩ na wa igũrũ? Kĩu nĩ kĩũria kĩrĩa tũbatiĩ kwĩyũria. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa kũrutĩra Ngai witũ. Ndĩramwĩrire o hĩndĩ ciothe mahinda-inĩ me mothe atĩ nĩ kũrĩ ihinda twathathaiya gũkagĩa na ihinda rĩngĩ rĩega rĩa gũcukuma wĩra wa Ngai. Wĩra wa Ngai ũyũ tarĩ ithuĩ tũkaga gũkũ o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Ugathi thĩinĩ rĩa Jesu tũgũgũthomera Ruth Kimani niwe ũbĩcĩte namba ĩno ya our mom na dad ũthomere andũ nĩgetha meke atĩ tondũ niwe namba ya Bishop ni 0720443464 kana 0722470544. Amen. Nayo namba ya mam ni 0712379882. Na paybill uguthi hari M-Pesa ripa na M-Pesa ni gugwitia paybill and then wekire 4001,981 ya gwitia account no wandike either offering kana tithe and then ushoke wekire amount na Ngai wa moyo ni gukurathima. Amen. Amen. Ukirutira Ngai urutagire Ngai ukenete tondu nake ari kurathimaga akenete itirira wira wake na gutuma wira wake uthie na mbere. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Amen. Ngai witu ni mwega na ni mwega hindi ciothe na tondu ndagika citu ni twakirie na ndagika igiri. Ngai wa moyo murathime na mwike wega. Ngumwendera muthenya mwega wa kirathimo handu-ini ha moi wa mbica ni pro ha producer witu ni Kush aria ya murathime na mwike wega. Amen. Muhuri wa kinanda ni Kama. Ngai ya murathime backup witu muthenya wa umuthi ni Ruth Kimani. Amen. Ngai wa moyo aromwika maundu mega na niĩ ngetwo Pastor Betty tugakigoca Ngai na tukambararia Ngai ni tondu ni mutheru. Uthie na mbere na kunyitanira hamwe na ithui thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai we Facebook na YouTube uri tukoraga ku tukiaria kiugo kiama na giothingu no theru no horo wa ma. Ngai wa moyo akurathime. Tukuma na rwimbo rugaga riũa na mweri citire no theri aria na ngoro-ini tiguo ni metaũkwo na memenye ucũthĩrĩrie ngoro yaku umenye kana waragia na kanua na ngoro-ini niguo kuhuana. Ngai wa moyo akurathime. Amen. Hallelujah.